baba riu ciana ikiguruka nie baba cikiguruka andu makiambia kura ni kwa nini nyinyi watoto wanalia tondu nie ndirenda guthi uya nataka kwenda kwenda nyumba yake tukiuga sisi tumekosa wacha ni ujinga nyinyi watu wadogo rudianeni tugikara uguo ngiamwira hata kama tulikoseanaga tunafaa turudiane na tukirudiana simu ya mtu ni ya mtu akaenda simu yake kana simu yako utakosa shaitani alipita kama mtego bila wewe kujua tondu nie ndaikitie mutumia muthaka sitakosa Facebook jamaa itamwambia no matwins unakuaga sawa na akaingira gwakwa ndakuona kairitu gakwaga gukenio ni gathimiti ngimwira atiriri mimi hata simu yake iria hapa siwezi shindania nayo nitachukua nisikie nikimwanaume itaniuma unaona as far as leo ithuĩ tuikarite ina divorce na 1 year tukamenya atiriri watoto wanatesekaga tondu ĩrĩa twatiganite na mama twins ciana tikire kumuona online by ni hau neo mama twins aureire online mama twins aracokire 1 month amemaliza huku 1 month ago ni ndi acoka guku riu 1 month riu package nguku nie mwathani ngai ona theci ni njurona tukoigite muno ona tutiganite ni twandite ni undu wa ciana tondu ringi nenda kuona ciana nacio ni cirangia muno ngaigua mama kwani baba ariendaga wapi kwani ni hatuonagi ndu undu ucio ni wahutagia muno nake ni atumicagia gaturi ndenda kumuona ndenda kuona ciana riu ndamwira oko renda gutuona ndenda handu hena andu aingi biu kagithuraio oko ni Sunday hau roundabout nona hau ona wina hasira ona kenda gukuringaga gucokeria una haihurite andu ndangihota hau githuraire roundabout ni hoto hena uingi muno andu tukideti tukiona nginya ni wana rigu wonagira ciana roundabout ni roundabout uraiga kudeti atia nigucemania nasemania hindi cia roundabout nawe kautari tha twacemana akiri na mbia ciake mataro ma kimwiri mutirahingana iraici tutire hasira mundu ana ciake bora twacemanaga yes thimu-ini turerana tupatane twakorana aria ni vichwa ngumu wewe wacha ujinga sirudi siuende basi no mabataro ma kimwiri mundu yakihangia mwena o mundu akagucia mwena wake ndiwe kana ndi agucia ni ndingiahotire no menya undu wa mbere ni muturire itari da experience tondu nona nduma cukuru ni ndakuria ndathire kwa my aunt so ni ndate muturire wakwa wothe mbujuge ni tawari wa gutegemera nona gutire haru ndaikarite undu ta gukombora nyumba kana kuiga biacara ni ndarituheire muno ihinda riu wina ciana ndire ndaikaria ona ndire ndakombora ona ndire ndaiga wira so ni ndari na stress uru muno ni ndingiahotire plus nona nginya ciana cie cukuru ni ndio kwambiriria atia mundu ambagiriria atia ona wira ona ndio ndaheagwa idea ni andu endia meroni ururia matumbi uria ungiendia mucere ambiririe mitumba ona ndio nginya ngufuata idea yao wekiri atia wekaga atia ni finally ndaheo mbeca twaikarire nyumba na ciana tukiamba tugiciria ni wewe ureciria ni ngina ciana turasiria na ciana na menyo na ciana ciatigana na ithe by the way mwatigana ri umenyo na ciana ni cia affectago tondu rimwe ndaikaraga nyumba ukona atiri mwana uyu muraumite kwa muthuria mugima ona akena stress ndarona baba wao taringi amenyerete kuria wega ndararia so hakinyire handu nginya ciana ciakwa cikiambiria gwithugumira na cie cukuru maginya kaka getagwo breso kakadego kare na thina wa maguru ikaraga uguo agethira kioro na ndena stress ciakwa ngakahura nginya ngikara handu ngiaririo ni atumia ngirobe ni urarehe maundu maya mothe tondu ko megwa itheri umenye uguo ura affect onawe ona mwana uyu ena stress na maundu aramenyerete nawe nduramuhe so nethire uguo tukibindire tucokano ngikio ndie mahinda ma iyo turonire enough is enough na you are happy and lesson has been learned simu ya mwingine tena nemenya na maundu mau ma internet ni matu affectire muno yes ni ndaumirire na ndateithikire no ringi ukoraga atiri muturire uria wari mbere tiguo ri tondu he maundu maingi muno ukoraga ni mathukire tondu iyo no amenya ni twahuraga vlogs nake hingo na vlogs twahuraga na ni ciathiaga wega family ni mwendanite ni muronia nginya mafans mwina wendo ucio family njega ikarite hamwe riu nie ndarakarire nginya channel iyo twekaga ya family ngiuga wacha ikue dormant sasa riu ikarire dormant 1 year ikara dormant nie ngiendelea na safara gathimiti yakwa nake agithii akihingura channel ni ahingurite channel na channel yake ni akinyite ku monetize no ndio uria mekire na Nicholas Kioko tondu channel ndia monetizire
na wĩ mũgĩ tondũ hĩndĩ ciothe ndakũria kana nĩkĩ mwatigire virũ gwanjĩra ndonire njeheria mama online eni nĩguo augaga atũraga uguo eni ni ndathiaga ona ngaũrio kwa Mama Twins alienda wapi rĩrĩ nĩ arĩ na kũ tondũ warĩ nona arafu mwatigana na mwacokana andũ bambagĩrĩria kũigua kwĩ andũ mako na kĩrĩa na itagwo atĩa message njega arĩa angĩ nĩ kũmũhũra so andũ mekuga ayo na nĩ mbia marendaga nĩ kũhenania marahenanĩtio na nĩ maratiganĩte arĩa angĩ nao meho comment-inĩ maramwĩhe nĩ mũrekire wega nĩ gũcokanwo nĩ ũndũ wa ciana kĩ so tukiuga atĩrĩ andũ aingĩ menya nĩ maramũhũra mũno Mama Twins ona thutha wa ũguo wona ũcokerera mũndũrũme ũcio rĩu twacokanwo rĩ na Mama Twins rĩ rĩu twacokanwo na Mama Twins rĩ nĩguo ndĩrokire rĩu na idea ĩno ndĩroiga Karangũ wa Mũraya akuje tũrĩanĩre gĩkeno tondũ jo family ya Gathimiti nĩ yacoka au nĩo tuma tũingĩre kwanza rĩu ndĩraikara ũguo ndĩrona atĩrĩrĩ the joy has come ona ũngĩndora ũguo ndĩ mũndũ mũhetwo atwa na nĩ ndĩramenya hwainĩ no nginya ngũgũithia mũndũ no nginya kĩereweke rĩu gũkũ gĩkeno nĩ gĩcokete tondũ niĩ ndĩraikara ũguo ndahũra gĩkombe kĩa maĩ ndona mama ndaigua mwĩrĩ wĩcanga mwĩra nĩ tũthiĩ chumu gĩkeno nĩ gĩcoku na tũgacoma lesson rĩu ithuĩ kĩrĩa tũraikarire ũguo thĩ tũroiga atĩrĩrĩ Karangũ wa Mũraya ningĩ rĩ etagwo nĩ andũ hĩndĩ ĩrĩa marwarire hĩndĩ ĩrĩa mena maithori hĩndĩ ĩrĩa marakua no ndarĩetwo nĩ mũndũ hĩndĩ ya gĩkeno Karangũ wa Mũraya ndarĩetwo hĩndĩ ya gĩkeno marĩanĩre niĩ ndĩraikara thĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ Gathimiti ndarĩ na indo nyingĩ nĩoke gwakwa tũrĩanĩre either nĩ gatheri either nĩ kamũtu ka ngima either nĩ kamũkorogo kĩrĩa agakora nĩ tũga appreciate mũno tondũ thaa ici family ya Gathimiti ĩna gĩkeno kĩingĩ Karangũ wetu how are you welcome kwa Gathimiti na bado Karangũ wetu how are you welcome kwa Gathimiti niĩ thaa ici ndĩrauga Mr. Karangũ wonderful ũka ũcere kwa Gathimiti na nĩ njũĩ ũkoragwo wĩ busy mũno you are very very busy man you are very very busy no niĩ nĩ ndĩrenda ũke ũcere gwakwa tondũ kwĩna thayũ ndirĩ ndona wĩtĩtwo family-inĩ yothe kwĩna thayũ wĩtagwo tu andũ makĩrĩra nĩ makara nĩ maheni jeshi hau nĩ matiganĩte nĩguo hau nĩ ma no niĩ tondũ nĩ hotanĩte divorce na ngarũga gĩkĩro kĩu kĩngĩ rĩu ndĩ na gĩkeno kĩngĩ na nĩkĩo ndĩrera Karangũ wa Mũraya nĩ ngakena mũno hĩndĩ ĩrĩa agakinyithia kũgũrũ gwake gũkũ oke tũrĩanĩre tũnyuanĩre na ningĩ wĩra wake nĩ ũngenagia mũno nĩ gũteithia arĩa matehotete rĩu Gathimiti ngona atĩrĩrĩ nĩ wega ndĩmwĩte hĩndĩ ĩrĩa twĩna gĩkeno tondũ ona hĩndĩ ya divorce nĩ ngĩamwĩtire no oke amwarĩrie na oke mũrĩanĩre nĩ tũmũkaribicĩte mũno nĩ tũmwetereire oke na ngũria atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa mwekire video ĩyo kana kũmwĩta rĩ nĩ muonete response ĩyo yothe yake kuma ndeka video ĩyo ya Karangũ rĩ tondũ ndamĩkĩrire riko-inĩ ndamĩkĩrire riko ngiuga Karangũ njĩtagwo Safara Gathimiti ndĩ content creator na nĩ ndĩrenda ũke ũcere gwakwa mũciĩ tũrĩanĩre tũnyuanĩre kanyamũ kanini tũkenanĩre ĩni tũkenanĩre tondũ thaa ici mũndũ ena ũgima wa mwĩrĩ nĩ tũkenanĩre na kĩrĩa ũgakora gũkũ gwitũ nĩ tũgakena niĩ ndirĩ ndona Karangũ etĩtwo kũndũ kwĩna gĩkeno reke njarie ma na nĩ njũĩ Karangũ nĩ ekuona video ĩno ndirĩ ndona kũndũ etĩtwo live kũndũ kwĩna gĩkeno etagwo always kũndũ kwĩna kĩeha no kwa Gathimiti kwĩna gĩkeno gĩtarĩ kĩoneka na nĩkĩo ndĩrakwĩra Mr. Wonderful just come and visit my family Baba Twins Gathimiti wow na nĩ njũĩ DPP tondũ twĩna mafans na nginya Karangũ no fan witũ nĩ njũĩ nĩ ekuona video ĩno na nĩ njũĩ Karangũ na nginya agĩkorwo atonete my Udaku squad ndĩna Udaku squad ndagire Udaku squad ya tũrahũra na twĩnayo nene mũno na nĩ marakena mũno by the way my Udaku squad mũtagi hau Karangũ na mũmũhũrĩre thimũ mũkamũtũmĩre mũmũrengere kapati kau na nĩ gũcokera mũmwĩte rĩu wega mũrĩ erĩ mũmũrengere kapati kau mũmũtũmĩre ona itana mũkwamba kũmũkinyĩra mũmwĩre Karangũ nĩ ũretwo ũke gwa Gathimiti gũkũ no ndũhio na ngemi thutha wa gũtigana mwaka mũgima nĩ macokanĩtwo
nĩ macokanĩtwo na rĩu gũkũ ũtugi ũrĩa wĩ gũkũ ona thaa ici maũria tũrĩrĩkia rĩ macoke Kachum na in fact ndaretio kĩndũ arerwo ũka ũrĩa irio ciĩ gũkũ ni ũka tũrĩanĩre ona angĩũka tarĩ na bĩa ya gũcoka rĩ gũkũ no arĩhĩrwo Karangu ũka tũrĩanĩre kũrĩ kĩrĩa gĩgakorwo rĩu mwadresi wega rĩu mwĩrĩ nĩ Karangu ya Mr. Karangu Wonderful. Niĩ njĩtagwo Safara Gathimiti content creator. Rastafarian. Rastafaria wetigĩrĩte Ngai na endete Ngai mũno. Na ngakwĩra nĩ ngwelkamĩte gũkũ gwitũ kwĩna gĩkeno. Ũmenyeretwo gwĩtwo mĩciĩ ĩna kĩeha. Andũ makĩrĩra mami wao he mũrwaru hau. Baba we mũrwaru mũndũ ũrenda gũthiĩ India no Gathimiti arakwĩra yani ndona Mr. Wonderful egũkũ gwakwa ngamenya gũtirĩ mũgwĩ wa mbara ũharĩrĩirio mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ waguo Mama Twins nawe welcome mwĩre kũrĩa ũkamũrugĩra cai Mr. Wonderful we very welcome gũkũ mũciĩ gwitũ ithuĩ twĩta The Gathimitis family nĩ tũragũkaribisha mũno by the way andũ makoretwo makĩmwĩta hingo ĩrĩa mena ihinda iritũ rĩrĩa maremererwo maybe bills na maũndũ mangĩ ona tũtirĩ tũigua mũndũ ũramwĩta atĩ Karangu katũcokie ngatho tondũ nĩ ũtwĩkĩire ũndũ mũna kana kĩkĩ no ithuĩ tuoya mweke ũyũ tũkũ-invite gũkũ on behalf of all Kenyans ũke tũrĩanĩre tũkenanĩre na tũcokie ngatho nĩ tũgũkorwo wa gũkenerera ũndũ ũcio mũno na Karangu tũrakũhoya tu tũramenya we ever busy no ndũkapuuze video ĩno ithuĩ nĩ tũrakũhitaji ũke ũtũcerere gwitũ onokorwo nĩ ndagĩka 10 gwitũ nĩ Gĩthũrai 45 Mombi wakinya hau wĩkwa Gathimiti onokorwo no ndagĩka 10 onakorwo nĩ ndagĩka 5 ndamuona haha nĩ ngacokia ngatho njuge enewe Ngai nĩ wa ĩni ndũkĩheane namba no amenye ithuĩ twaiguaga story cia Bibilia atĩ Zakayo nĩ acereirwo nĩ Jesu na tũtiũĩ kana marĩ ma kana ũrĩa Elisha ngaceba gũtabu maguta ithuĩ tũrenda kĩndũ live tũmenye Karangu nĩ mũndũ mũnene mũno na nĩ mũndũ ũtĩkĩte mũno angĩtwo nĩ andũ methĩ moke makenera no oke ithuĩ angĩũka gũkũ no tũkene mũno no tũkene mũno no tũkene mũno ithuĩ tũrenda tu Karangu oke Karangu wetu ati how are you welcome kwa Gathimiti na bado nginya nĩ ũrĩa Twins matarĩ haha gũkũ atungĩirwo nginya poem atungĩirwo nginya poem tondũ twarithia mũno rĩ koguo tũtũme ndũmĩrĩri timu Udaku yothe kĩndũ tũrenda twĩke ũmũthĩ nĩ gũtaga Karangu ĩndĩra tũkona DPP mũke haha Karangu ya live niĩ reke ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe niĩ nĩwamenya nĩ tũthiaga ũguo na tũgathiĩ ũguo twĩ event ngona Karangu ngauga Kai mũtu anaweza kuja kwangu tondũ ndĩmuonaga tu ongorwo nĩ ma event-inĩ manene no oke kwa mũndũ wĩ thĩ no oke tondũ nĩ agĩthiaga angĩkorwo nĩ athiaga kũrĩ arĩa mahinyĩrĩkĩte na arĩa arwaru rĩ na gũkũ ti mũrimũ aretirwo gũkũ ndaroka atĩ kũingĩra live acangithĩrio rĩ gũkũ no oke na ndĩna Karangu tondũ nĩ mũndũ wĩ ngoro njega Karangu ona niĩ ngwarĩrie tondũ njũĩ wĩ ngoro njega Karangu wa mũraya ihoya rĩa Gathimiti na mũtumia wake Mama Twins na Twins ao nĩ harĩa matarĩ haha noigua nĩ makũinagĩra karwĩmbo nĩ magũbangĩre nginya poem thikũ icio mũgakena nĩ mũgaka bomu nginya niĩ ndĩrakwĩhoya Karangu kinyĩra DPP kinyĩra Paxson kinyĩra DJ Soni kana ũrĩa ũhota gũkinyĩra mwĩre mũthenya ũrĩa ũgũcera gũkũ gwa Gathimiti nĩ tũgakũrehe nĩ tũgoka gũkũ tũine ona ndũkana makĩonekĩra gĩkarĩyo ona kĩũrani no ndũgamĩre kĩrĩa ũgoka kũrĩa gũkũ ona magĩkorwo matarĩ ona niĩ nĩ tũkarũgamĩrĩra nĩ ngaigua ngenete mũno yani nyone ũyũ nĩ Karangu aikarĩre hau ndĩmwĩre Mr. Wonderful meeting na ndĩmwĩre
Karango wetu. How are you? Welcome. Kwa gathimiti. Baruni cihurite nyumba uguo. Ni baruni uguo. Ciandikitwo welcome Karango wa Muraya to Safara Gathimiti house. Eni. Yes, onokorwo ni agukombora eni. Ndio ira muthenya ucio ni gukinya ni njui ni eguka. Tondi ndira twarithia muno ni DPP ndira katu. Na kiurio kia mwisho. Umekaribisha Karango, umekaribisha nini and all that. Mundu kuna mama mulikuwa alikuwa amekusupport sana. Etagwo Aurelia. Ni ndire kuona na Aurelia hivi karibuni. Na pia kuna uhusiano, kuna chemistry mlikuanga nayo sana na Mungai Eve. Na kuna fununu fulani tulisikia mahali on what went on between the two of you, ikakuwa kwa wakuji kukufanya interview hata before watengane na bwana yake and all that. I want you to touch on that. Riu hau ha Mungai Eve ri no akimenya waringio hatua iyo ingi nawe ni ahurwo nie Mungai Eve ni anguire mugongo haria akinyire na akindeithia haria ndahotire kuma hau akinjia ata wewe move on jipange eni no na thaa icio na YouTube icio ciakwa ni nyonaga product ndaumire hau Mungai Eve niwe waciarire content creator Safara Gathimiti koguo hau ni njokagia ngatho ithuĩ na Mungai Eve tutire haro onao ongorwo ne kwi andu ndirahoera macokano ni Mungai Eve na mundu wothe utenganite na mutumia wake spirit riswa macokano acio nona kama angicokana matikire na kana alafu kindu kingireke njuge to content creators wahike kaire tu gathaka wacha kushinda ukisema tuguikara miaka ire tuoge mwana mutakosana na mwahitania tondu ndari na kana mutigacokano ni uwe wakwa turacokanirwo tondu ciana ciho na damu ni nzito kuliko maji. East or west, Gathimiti is always the best. Kaune kero. Koisi cheating do apart. Laici ndiramuona guo ngaigua mathani makinyire mwathani. Aurelia nake wagika ukiurio. Aya Aurelia nake ri ni mundu wa biashara nyingi nona hindi riu twatigana na mama twins tutingikorwo twi hamwe tondu nake ni mutumia no nginya favor mutumia Aurelia mathire squad imwe na mama twins eni Gathimiti agitigwo Gathimiti riu uyu makoragwo arata na Aurelia no murata waku ona gwa gusupportete ona thaisi onete mucokanitwo njuni arakera ni mugutia kumusupport koguo kiria nie ndirauga Karango wa Muraya just come to our territory, we will no tugakena muno riu ni undu ngienda ni riri riu muheane namba cianyu na social media handle cianyu na tuthie turikitio guo. Namba yako ya thimu ni 0758892706 0758892706 yaku na si yako ingira DM ona maike ni happy mari dia nike matigagithukie matikarite muno ndio ni amera ona mera ni yaguikia kindu ni yago support twins. Haya yako ni 0714 151 451 YouTube gaita Mama Twins official ama Mama Twins comedy KE na bado tuna channel ni racokire we are the Gathimitis is back with the full force like never before. We are the Gathimitis na ndio Karango agoka haha riu ni ndio we are the Gathimitis ihoero itige ngoma nyingi ngoma ya gukinderia ikinderie ngeni koguo riu Mama Twins riu ni wamwite riu wendo kora ringi asa ni asomete lesson ni tuthomete na mahiti mare mundu amikite hau mbere nikio menya giki nikio giatuma mundu muhitanie nake ri ugakiepuka oko ni thimu icio nyingi ati mathaa makwa ndirecirio thimu yo niki areka ucio rimu ni weherete iwe nawe riu ni ufagita gukinderia kihiko-ini ni kana thaa icio na ni kambitie gwithondeka gai riu kau gawaka gagetwo peace
Peace Kalango. Peace Kalango. Ti Maedi. Amandi tondu ni nyendete bado Kalango na kiri areka na mwana ucio akarehe thayo. Thaa ici ni karathondeka si mchezo. Gathimiti is a busy man. Nowadays I'm very busy at night. Kagetwo Peace Kalango. Ai ati goereria ni matukuya riu ni muthia gucera na kuria choka na kuria mwako mugakiririkania choka tutiyirigite miena iyo ona kwindiraga uyu twecokaniriria no nginya tugathi gucokeria tata ngatho ndimwire guku ni ndite matumbi maingi na uragio matumbi mathire ku asa nguku ciari nyingi na ciarekagia biũ. Okay. ya koguo chuma moto tutiguthie na mbere muno niguo magithie na mbere na economic activity yao no akigwa ikirio iguru ni tumaigite muno no akigwa Kalango Junior no aragithondekwo hau. ai thaici Peace Kalango. Nitwara Kalango ritingiurira koguo mwiroreri twagigucokeria ngatho muno ni undu uri wagitwarana na ithuĩ kuma riria tugikia njiri no agikigwa ni kajani kiho ka maithorio hamwe na gikeno no agikigwa ni make invite mundu gwitwo Kalango. Koguo ri nyindikire no ndungi wa kuongerera tondu ni twakiaria maundu maingi muno nie kuma kwa Kikuyu Star TV ngagitwo DPP. yes ni nani Kenya bina maritwa makwa njeta Karanja wa Gatwani handu-ini ha Chuma Moto Media na my udaku school no tugukorwo tugithie Kathimiti ni akwa gitwira hari na Derrick uria wari cukuru nake Derrick na agikwa kio ni Mwangi Chris na gwatuika thaa ici ningi ni acokete street-ini no na tungihota kwamba kwa approach mutumia wake mundu ungi interested muno nake kwenda mumenye ni Lily Saimo to he ndi apikite muno gitirifo kiu Lily Saimo tondu niwe wanyitete guoko ni ndiramenya story ya Lily Saimo wega biũ na ndirakwira divorce ni kindu kiuru tondu Lily Saimo ri kire giatuma acoke thi ni divorce yake na mutumia wake Esi macongoirana mwiritu akamwira hau tenderea na mbere iyo kazi haurunjuke rake ngwira mutumia kanwa ka mutumia no gakuhurunje tondu wakoraga Lily Saimo ni mundu wari na flow njega ya bia no kuma mambie kuhitania na mutumia wake Lily Saimo akihana mundu mukiu akiambia kunywa macohi mundu waikaraga 2 bedroom ya ngiri 20 akiambia gukora cukura Lily Saimo kwende ndakoranire nake OJ ahuritwo ni andu ahuritwo bara ndari yani nginya aratake ri makamutigania kwanja reke ngwire kindu kimwe Lily Saimo andu aria arehete game-ini ni andu aingi muno no andu acio matiramuririkana mundu wa mbere urehetwo limelight ni Lily Saimo ndari hau akirekondwo ni 90k Kamso nona rwimbo rwa mere tu rwimbo rwa kuma audio na video ni Lily Saimo warugamiriire na Lily Saimo video ya mwisho iria ekire nigetha oke athire biũ ni ya 90k na kuma eke video ya 90k video iyo Lily Saimo ndari oya video ingi tondu hau nio mambiriirie kurehana iguru na mutumia wake mutumia akiura indo cia Saimo cikiambia go crash computer igi crash kamera ciake cikiambia kunika maundu matari moneka makiingira kwa Lily Saimo na Lily Saimo ni ta kurogwa arogirwo kana nie ndire 100% no Saimo maundu maria yani mundu ucio ni uri wona nie ndakorire Lily Saimo mundu mutungu muno no thaa ici Lily Saimo igana ta nie you can't imagine we wakiuga andu arĩa mamuteithagia matirĩ ma onakorwo ndirera tuthie na mbere na interview ri we ni uri wacoka kugeria kumuteithia nie Saimo ni ndimuteithĩtie maita maingi muno ahuragira kanjira Gathimiti niko chini nie ndina gakiri ngamuikiria ndina matano ngamuikiria ndire ndaga kuikiria Lily Saimo ahurire thimu ona kwende ahuritwo agakoma thibitari nie ndathire kungioya video na ndagire gutumirwo ni andu uteithio kwi acani mateithagia Lily Saimo no ukoraga atiriri Lily Saimo warogwo ni hinya muno wirute urogi-ini ucio ni ta kwi mundu athakire nake akimuroga nona na ungifungwo biacara-ini yaku Lily Saimo
kuruga wa Wanjiku kuruga ni ageretie muno kurugama na Lili Saimo makanyitana kuruga akanyitithania acani aria anene makamucangira mbia cioka Lili Saimo akarwara mbia iria ciothe cigathi thibitari ugakorwo ni acangirwo 100,000 akarwara murimo wa githuri ciothe cikario ni thibitari koguo warona maundu mangi ri ukona ni tarogetwo nawe tondu wakire hau akuhi nake ni wakimui ni ma ni kiriaga tu ni agitunyaga upcoming kutunya upcoming tondu he video yakitwo na ngiona upcoming ingi maru makinegena ni akoa kimakoni uguo reke ngwire atiriri gutire mundu utari na advantage na disadvantage onawe ndungiaga advantage na disadvantage kwi andu makuga wega waku na kwi aria mekuga uru waku andu aria mendaga gukugoithia ri nio mekuga uru waku andu aria mekwenda gugusupport ri nio maugaga mawega maku no in real percent wa miruri moko-ini ma Lili Saimo 90k maiko-ini ma Lili Saimo andu aria ahurite nyimbo ciao ciothe igitrendaga ikihiti kurugaga Wanjiku Ka White Salimiang ni aingi tondu nona gitirivo kiu kia njata nona gitirivo kia njata ni ahite nie kindu kiria kingenagia ni atiriri Lili Saimo Lili Epic Studio gutire mod acani aya othe anene atarutĩire hit song koguo ni mundu urari na favor ya Ngai maguta no kwi mundu waire njata ya Lili Saimo kwina mundu behind the star of Lili Saimo na riu kuringana nawe ri urona tari spiritual intervention irakendekana kana ni atia Lili Saimo arenda spiritual na both financially tondu gutire kindu kiuru ta mundu wamenyerete kugia na mbia ciake atoke gukorwo muhoi no igua financially tariu nionaga mbia ciothe igathie thibitari eni arona mbia no agoka karwara koguo no tuge ni akwenda mahoya deliverance na bado na ningi njire acani matikanoge ku support mundu ta Lili Saimo muti tondu nona thaa ici Lili Saimo agikua ai atanunurio sanduku kubwa sana andu ni mekurira na nio ikaine ni andu anene nie ndathia kwa Lili Saimo Joy wa Macharia ndagaga kwa Lili Saimo kuruga Wanjiku Shift wa Maria 90k acio andu othe matiagaga kwa nyumba ya Lili Saimo wa miruri matiagaga kwa Lili Saimo Savana Gathimiti ndagaga kwa radio ni rio ndari thi Samido ndagaga kwa Lili Saimo makihura na jo kwena clip imwe ya Samido ya trendaga na Lili Saimo akimwira Lili Saimo no fatie kupunguza ndeno tondu Lili Saimo ari beast na thaici yaigana wa ciindano ngona thaici ona ndingĩkwĩra kũrĩa Lili Saimo akomaga tondu akoragwo mundu wa kubahatisha no akome guku umuigue akwao nginya mami wao niwe uhuragira thimu akanjira Gathimitu ni wonete Lili Saimo tondu mami wao ni amenyaga nie na Lili Saimo no amenya Lili Saimo niwe wandeheire Githurai koguo ithuĩ na Lili Saimo ni twari na bond nie ni ndakorire Lili Saimo ena indo no thaici Lili Saimo iza chokora he mwiroreri tutirenda guthie na mbere na oguo ngoria ngukwiraga Lili Saimo no korwo tukureha next nake nitukumreha haha nigetha tuigue ongikorwo na undu angibatara guteithio deliverance ta icio no agikwo tona ndi muwe mundu wina indo gitirivo kiu kia Njata TV kiu tukwaragiriria ona nikio ndamumenyire na nona nyimbo ciothe ciahuragwo DPP no ko wendo ragira Njata nyimbo ciothe ciarehagwo Lili Epic Studio cia kuruga cia Samido ciao ona ngirora niyo yariaga no nie reke ngwire kindu kimwe nona ningi kuhitania na mutumia waku ni guchangagira indo icio tondu wakora mundu uria ndarakuhoera mawega arahoera indo ciaku ciothe cithuguke na ciathuka ndungiyukiriria ringi indo cia Saimo ciothe cia crashire once kamera nene macini ira crash riu haro reke njuke ngwire haro-ini ino ya wacanire ona akihurwo mahuranire broti tondu nona broti ria Lili Saimo agomboreire ya 3,500 acotari aumire kuria aikaraga kwa 20 okire broti-ini iyo riu agomboreire ngai ngira uyu ngai ule ni Lili Saimo ai
hapana sie akijira akia Mungu ni Lily Saimo nini nime happen Lily Saimo akioka akijira mimi kadhimiti maisha yangu ili hata niku ili hata nikufe juu najaribu hivi inakataa najaribu hivi inakataa Lily Saimo ona nyumba ya 3,500 kwirihira yari thina ndarari nie ni ndamuheire 3,000 ngimwira ai mazi ucika ta 3,000 pesho ucu tondu ucu ucio ni amenyaga Lily Saimo no nie tuli twathama kuu haro mari na haro we ukaigwa no thigithigi nyumba yao no haro na kuma hau niguo Lily Saimo we Tipipito nä å kå rä kä tie nä handå ha Chumamoto Media mwena å rä å ngä wa kamera tuma na Felix kana Felix Mundia kuma kwa FM Show KE kana Janja la Mjini na tukiuma na media team ya Safara Gathimiti na ngakwä hoya gä korwo subscribe ite å subscribe gwa Safara Gathimiti kwa DPP gwa Kikuyu Star TV Kikuyu etagwo atia Kikuyu Extra News kũrĩa kwa FM Show wewe wekĩra kũngĩ kwa Janja la Mjini na kũkũ gwa Chumamoto Media nĩ tũkwendete mũno no thiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra